yakwa kirathimo gĩakwe nĩamũkĩrathimo gĩaku Ngai wakwa nĩkĩnjiganĩte kĩgarũre maũndũ ũkĩndue mũrathime nĩamũkĩrathimo gĩaku Ngai wakwa nĩkĩnjiganĩte. Rĩu no rũrũmũrũre ingĩina kuma gĩbungo kĩa mbere nginya kĩa mũico tena nayo kana alto ndicimenya kadereta John Kihiko yanjĩrire nĩ Harmony rĩu ndimenya Harmony kana nĩ Harmony ĩtagwo tena na nĩ kũrĩ alto na kwĩ mũini ũtamenyaga icio rĩu ũkaigua inire ndanahota gũcibanga nĩ kwĩna soprano kwĩna alto kwĩna tena rĩu mũndũ harĩ akiri na ngũciria indo icio rĩ mĩgambo nĩ ĩtũmaga rwĩmbo rũkorwo na cama mũno na ngũciria kĩu nĩkĩo hihi kĩmwe kĩagaga thĩinĩ wa nyĩmbo cia tene ta rĩu acapella rĩ ũtangĩkĩina ũtarĩ na thauti icio ciothe acapella ona ĩtarĩ na beat ĩkoragwo ĩrĩ o sawa nĩ ũndũ wa thauti icio wĩna bass mabaton alto ũcio nĩguo cama by the way gwĩ kũndũ Israel ũngĩingĩra wĩine rwĩmbo waina na voice yaku main rĩ building ĩrĩa ĩthondeketwo rĩ ĩkaruta echo tena alto soprano Israel ndogathĩ Israel ogetha nyũmba ĩyo karibu sana asante sana thank you nĩ mũhana wega inyuothe thank you mũno nĩ ũndũ Ngai nĩatũrathimire Ngai atũmenyereire nĩ itananyita memo ndĩrona mũndũ ena karendi handũ na kamaruni nĩ ndĩrageria gũkwĩra no ndĩrona mũno tondũ ona kanua ndĩrakĩona wĩna agapiniki ndũrĩte ningĩ haha ũguo ga chain-inĩ ndĩrona harĩ ona karendi no mũhana wega mũno long time twĩrĩgaine hĩndĩ ya Christmas last year na nĩtũkwendete mũno personally nĩ ũndathimaga rwĩmbo kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa rwarĩrĩzirwo ndaruona rwa mbere nĩ ndendire kũmenya mũno mũirĩtu ũyũ wa Nyĩrĩ rĩ kĩrĩtu gaka ka Nyĩrĩ rĩ kangĩoneka atĩa na rĩrĩa ndarehirwo nĩ kandetagwo Mbena gĩkorwo kĩirĩtu kani waneneire ku kengwĩre ĩyo yarĩ kĩrathimo ndainire 2013 koguo nĩ ũraimagine mĩaka 5 mĩthiru rĩ tamaka mũndũ ndangĩkorwo hana mũndũ nĩ acenjagia hanini at least no mĩaka 5 ũngĩkorwo kande nderu icio cina mĩaka 7 ciana abogethio mwĩroreri thank you mũno mwĩroreri wa Kameme TV mũrĩega inyuothe ndamũgeithia wewe mũciĩ wĩ wĩra-inĩ waku harĩa hothe ũrĩ nĩ ndakena mũno na nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa gũikara mĩtambo-inĩ na nĩtũka nĩguo twaranĩrie twĩkĩrane hinya na ningĩ tũteithanie Kayaro mũrathima na wĩtagwo Grace Mwai na njĩtagwo Grace Mwai na kwa nini Nyĩrĩ gwitũ nĩ Nyĩrĩ andũ etagwo Thuta haija karũĩ ke hau getagwo Thuta koguo itũra rĩu ritũ rĩ rĩtagwo Thuta nĩ ũndũ wa karũĩ kau ĩni na ũkĩina kĩrathimo areka iritu kanini mũno ondeka ta warĩ cukuru akoretwo 2013 rĩ ndakoretwo ndoima cukuru mĩaka 6 mĩthiru no nĩ ndarutangaga tũmawĩra nĩ ndakoretwo ndarĩkia cukuru by then tondũ nĩ ndarĩkia high school ndathire nyingĩrĩte college koguo ndikarire mũno college koguo by that time no twĩra ndarutangaga ũguo na no ndakĩinaga nginya hĩndĩ ĩyo arabu rĩ kĩrathimo nĩyo album ya mbere aca tio ya mbere aca hena ĩngĩ mbere arĩ ĩngĩ ĩtagwo mawega maku ta mahutie ndĩrakũgoca we mwathi wakwa nĩ ũnjĩkĩire mawega itangĩtarania nĩ ũnjĩkĩire mawega itangĩtarania ndambĩrĩirie arabu rĩ mundu angithikiriria kirathimo composition ya rwimbo melody harmony ni ukuigwa mundu ucio ri tiete mundu ucio ni kugeria no uini waku wathondekeirwo to no nginya handu wa moldeire kiheo giki giaku handu wa hairo platform njega muno to ndigwiciria ati album ine neho wokire ati kwanjia kuina ne hau wakoretwo tondu as young as you are ne hau wokire gukuriria kiheo giaku that perfectly ndarikia cukuru mwaka wa 2009 ndarikia college ndauma college ri nirio ndahotire biũ kurimira kiheo giki tondu ni ndari na more time koguo ni ndatungataga kanitha wetagwo Deliverance ukoragwo Nyĩrĩ Deliverance ya Nyĩrĩ na ndathie ku Reverend Steve Mungai saluti sana ni aheire platform akihe platform kuni kwari na every afternoon Saturday ni gwakoragwo na githomo kia youth koguo kaingĩ ni maheaga chance ya gutongoria githomo-inĩ kia youth ngiragĩte ũguo Reverend akĩnjira wona githomo gĩkĩ kinene no utongorie
iraiguite guoya no akihe platform yo ginya service ici nene cia first na secondary ngiambiriria gutongoria worship kuna ngiheo that opportunity koguo ni ndekoraga kaingi ni turathie practice regi okiumia ni turathie practice hau ugo mugambo wakwa ni wathondekeirwo muno na confidence yakwa ikibuildirwo muno hau ni ndo gutongoria kanitha-ini koguo kuma 2009 to 2010 njukite uguo ni ndakoretwo muno ndi kanitha-ini ngitongoria worship koguo hau ngikurira kiheo giakwa gigikurira hau na ngibuild confidence na confidence ya kuhota kurugama mbere ya andu na kwitikia na kwitikia ruguciria kindu kingi especially andu anini magaga ni kwaga kwitikia na guo ugaikara withinikanĩtie taru ni ndingiamenyire potential iria ndari nayo taru album ino ya mawega maku ri ndainire 2008 hindi yo bado no ngirora wega no ne hari na kaundu ndakura uyu na pamu ndiare na confidence eyo nene no Ngai agikindeithia afterwards gikorwo githie kanitha-ini na ngimenyera kuina hau gikorwo gikirira andu backup mugambo wakwa gikura ngimenya ni kuri alto ni kuri tena uria wagirwo ni guciikira uria wagirwo ni gucitukania ngikura muno na riu hindi ria wakoragwo kiina kana ugikura ni muini uriku ucio wakugucagithia ugakora nginya nyimbo ciake ona weto handu wira no rwimbo rwakwa ungiina ni nyerete muno nyimbo cia Eunice Njeri hari rwimbo ndendete muno gutongoria gotora kuinagira ni wanjirire ni ndendete muno gutongoria rwimbo ni nyendete Eunice Njeri muno Ruth wa Moyo ni nyendete utungata wao muno rugendo rwaku rwanjiria hau 2013 woka waina kirathimo na gatagati-ini ukina kirathimo kwari na aini anene ya Lois Kim kwari ya Betty Bayo kwari aini mamenyekanite ukiruina kana ugithi gutunga rwimbo ru ni weciritie ni rugukaga gukorwo rukihitio ya wave githemba kiu by the way reke surprise nie ndambiririe album iyo ya kirathimo ri ndambiririe kumirutira wira kiambiriria-ini ya 2012 na ndiambiririe na kirathimo ndambiririe na nyimbo ingi cia githweri gicoka ngeina rwimbo akina wapendeza ngeina niwe ngwenda ngeina thamaka mwaminifu rwimbo rwa kirathimo rwari rwa muico album-ini yo todo na ngirutu ni rundainire rwa muico ugo na we thini wa list yaku ni wa list yakwa ri kirathimo roka hari ugo ni ndarina 2013 ni gioka guthiririkira ri diare sure no kugeria nikenjuge no kugeria ndageragia tondu ni ndonaga na my mom ni encourage muno tondu album ya mbere niwe wandiheire na ni ndaiguaga ndina thiri ndina album utiri handu ya thiri ndirandeithia koguo ndaiguaga uru muno ngoro ngeimagine mami arutire mbeca ciake muhuko akindeithia koguo ngeina kirathimo ri ndaugaga ndari na kaguoya ka muthemba diare sure tondu ni ona rwimbo ru ndiahotire nginya kuneana media ni mutangathi gukiria kio ya studio uria atangathi mokaga studio makoria ni rwimbo ruriku taru mundu akakoria Chris ni rwimbo ruriku ri test we naruo nengera rwimbo riu mutangathi ikiheo rwimbo rwa rumeirio hau we wari Nyeri riu ni ndari Nyeri kai ona ni ona ndiamenyaga ndahuragirwo thimu ngero ndagwa thauti yaku handi nwe winite rwimbo ruru ngamwira ni na ndiari na final copy ona ngiuria macani oi I didn't have the final copy tondu ndaruiguaga ni ruthire media-ini ni ruthakirwo koguo ni rwakachire by surprise koguo no tuge atiriri kanise ati rwimbo ruru oguo ruretwo kirathimo ni rwatwikire kirathimo muturire-ini waku na kirathimo kiaruo na arafu ndirikanaga he muhunjia ni maundu maingi mahapenete muturire-ini wakwa ni urathi kwana rathwo no ngaga gutindanira muno no kwana rathwo ni ukaina ni ugatwika muini munene ni ugathie international ni ugeka githeko gia Sara Ngai githeko gia Sara no zaga Sara thekira tu gathutari tu gathutari no gathie Chicago na Missouri wari urathi ngiri ni ukageithia andu anene maundu macio mothe ni mandikitwo na ngandika handu ibuku-ini ndacokire kurifa ndaina kirathimo ngio kai Ngai mari wa magegania maundu maya ni maroka ku happen koguo ni ndingeciririe na niguo Bible yugite maundu utari wona utari weciria na matari mathugundu meciria-ini macio ni muhariririe kuri aria manyendete maundu nginya iteciritie maundu we utareciria uterigiriire macio ni mumega gukuhanikira. So far how many albums cigana riu? So far dina album 4 thutha wa kirathimo ugiuka na rungi rwari ruhiu muno ni gukurumana riu ni rwa 2015 eni na manama tutire gukurumana gukurumana rwimbo ru ndaina ri ni he keheane kawira kanini Ngai ni akoretwo agitungatira ngoro yakwa na njira nene iguru ya topic ya ruo ndukana rumeruo
we ũratwĩrorera ndũkanarume ruo ndũkanauge ruo nĩ rũru tondũ ruo ri rutumaga uhe handũ attention umuthi uyu ũngĩrĩo nĩ mũtwe ri ni umenyaga he kaundu gatarathi wega ũngĩrĩo biũ igũrũ ruo ni rwathie muno ni ũhanyũka thibitari wathi thibitari ri ndagĩtarĩ agakwĩra atĩrĩrĩ either ni ga pressure kauma igũrũ kana ni kunogonogete kana ni dehydration kana whatever it is agakwĩra agakuhe ndawa ukeinukira mucie ukahona utangĩkorwo na ruo rũu ri ndũngĩhe handũ attention na ndũngĩmenya handũ hena thina ũguo noguo ruo rwa mũtũrĩre ri ũgĩkorwo wĩna ruo rwa mũtũrĩre no mũndũ nĩ arĩ mũigua wake ri o mũndũ nĩ arĩ kamũigua kamũthecaga ukaigua nĩ waigua ruo utangĩkorwo na ruo rwa mũtũrĩre ri ona ndũngĩthingata Ngai ndugu yaku ya na Ngai ndũngĩrũmia akorwo ni kuhoya na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua ri ona ndũngĩhota ni ũkoraga wĩna ruo ri ni wĩkoraga nginya ndugu yaku ũrĩa maũndũ marĩa wekaga tene ri ukeka nginya makiria akorwo ni kwĩhinga ũgekora ni ũrehinga makiria akorwo ni gũthingata Ngai ni ũrathingata makiria na rĩu ndagĩtarĩ maugaga the thing that is very tragic na cancer ni atĩ imenyekaga rĩrĩa ithiĩte mũno ruo rũu korwo rwokire rwĩ stage 1 ri gũtuĩkaga cancer ĩngĩmenyeka mbere ri no ihote kũhonio ruo rũu ũtangĩrũiguire rwĩ stage 1 ri ndũngĩhota kũmenya wĩna cancer koguo ni tu appreciate ruo tondũ ruo ni rutumaga uhe handũ attention no menye handũ hau hena thina korwo ruo ni rũkaga cancer ĩyo stage 1 mũndũ ndangĩkĩhanyũkaga thibitari ukaheo ndawa no kahanyũka it's tragic imenyekaga ki baadaye koguo tu appreciate ruo ndukarumage ruo kana gũkumithia ngoma muno kwaga gũkorwo rũkite nigetha rũgũkuhĩrĩrie he mwathani ĩni ruo rwa hana Penina ruo ale ruo rwa hana kwĩ hana korwo ndarĩ ho hihi hana nĩ angĩa relax it's true koguo ndaina rwĩmbo rũu tũtigũkurumana Ngai atungatĩire ngoro yakwa muno tondũ ndarĩ na ruo runene muno andũ matikoragwo moe no ndaina rwĩmbo rwa gũkurumana ndatũra thibitari ni ndatũrathia thibitari on and off ukaigua kamweri gaka nĩ ndoima kamweri kau kangĩ ndĩ thibitari na rwĩmbo rũrĩa tu rwatungatagĩra ngoro yakwa nĩ tũtigũkurumana ngira Ngai ni wega Ngai ni ũndũ wa rwĩmbo rũu tondũ rũu nĩ ndĩkĩtie kũmenya nyima ndingĩkurumana ndĩ thibitari na rwĩmbo rũu nĩ rwathakirwo muno 2016 2015 rugithakwo muno media-inĩ ndathia kũhingũrĩra radio ngaigua gũtigũkurumana rugatungatĩra ngoro yakwa na nĩwe ũrũinĩte eni ugakorwo as much as nĩ rũratungatĩra arĩa marerorera ona nĩ rũragũtungatĩra ona nĩ ũkĩndungatĩra na thank you muno na nyĩmbo ciaku harĩa tũngĩciona rĩu kũringana na kũrĩa rĩrĩ music shop ĩrĩa ĩ hakuhĩ tondũ ũndũ mwendekire iria ũtangĩona nĩ album ĩno ndĩrawakĩra thaa ici no ũndũ ũrĩa ndekire album icio ingĩ kĩrathimo tũtigũkurumana ndamĩkire sure bũrũri ũyũ wothe kwĩna ngari irathiĩ ikĩdistributaga nyĩmbo icio koguo ũngĩthiĩ nduka ĩrĩa ya nyĩmbo hakuhĩ nawe no wone of course Nairobi River Road ndũngĩkĩaga cihũire kũu gũkũ kũngĩ ndũngĩkĩaga andũ a Thika music store hakuhĩ nako hatirĩ ũnjĩre nĩgetha arĩa mekũndũ ta Missouri ta mũndũ wĩtagwo S the Queen no maingĩre thĩinĩ wa YouTube no maingĩre YouTube nĩ Grace Mwai nyĩmbo ciaku cia thĩinĩ kiugo kĩa mũico kĩrĩa ũngĩra andũ thĩinĩ wa wĩini thiri nĩ kĩ ya gũkorwo persistence tondũ ti ũndũ mũhũthũ gũkorwo gũtindĩka album ya mbere ya kerĩ na ũgakora bado nyĩmbo no ciretĩkĩrĩka nĩkĩ kiuge thiri nĩ rĩkũ yo kwĩragwo atĩrĩrĩ hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege rĩ nĩguo ũtũmaga ũikare igũrũ twĩhokaga hinya wa Ngai ũndũ ũrĩa mũru mũno kana very tragic ũngĩka we wĩta ndungata first of all woe ũini arĩ ũtungata atĩ rĩrĩa kwĩna mbia kana gũtarĩ kware kana kure gwĩ kũru kana gwĩ kwega ũtungata no nginya ũthiĩ na mbere ũtue ũini ũtungata waku na ndũkana take anointing ya Ngai for granted tarũ niĩ Ngai nĩ andathimĩte nĩ andirikanĩte na njĩra nene njoke njuge rĩu ona ndirĩ hoyaga ndithingataga ndũgũ yakwa na Ngai korwo atĩ nĩ ndakinyire ũndũ ũcio nĩ very tragic no ũndũ ũrĩa mũndũ ekaga nĩ kũrũmia ndũgũ yaku kiugo kĩa Ngai kiugĩte rũmia ndũgũ yaku na Ngai umirumie biũ atĩ ona ũngĩthiĩ ũthiĩ haraihu nginya ha tondũ Ngai nĩ aratwara aini kũraihu ona biacara Ngai nĩ aramũtwara andũ a biacara ndũ nĩ aramũtwara kũraihu ndũkana take anointing ya Ngai for granted no tuage atĩ no ũthiĩ na mbere ũtarĩ na Ngai ti kawaida thingata ndũgũ yaku na wow etagwo Grace Mwai